Riria mukero muine nyimbo cia Sayuni mwi Babylon mugacuria ngita cia nyumite-ini. Mutikana ine rwimbo rwa Sayuni Babylon. Na mamwira muine mukamera nyimbo citu tucinaga tugitwara magongona hari Ngai witu. Gutwika bishop ri amahe nao chance iyo. Karibu sana my brother. Amen. Asante DJ. Amen. Bwana asifiwe. Bishops alia nao Bishop Koka na Daktari Bishop JJ na kama uri ndio arathomera niki na JJ yaumite Idi. Ni mwana wa Idi. Riu no nĩ ngakĩmenya kama uri ndarakaraga nĩ ũndũ ũngĩ. Muharati ũngĩehera ng'ombe nĩ yanagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Muriega Kristiano atundu. Bwana Yesu asifiwe. Atugatĩri arĩa tũtungatĩte nao ihinda inene mũno gũkũ na deacons akwa nĩ ngakena mũno na kĩama kĩa Mother Council nĩ ndĩramuona. Igua ndĩkĩte mũno nĩ tondũ wa gũka ũmũthĩ nĩgetha ngĩririkane mwaka ũmwe kuma rĩrĩa twahurũkirie Pastor Kimani. Niĩ ndungataga na kanitha wĩtagwo JCM, Jesus Christ Compassion Ministry, na megũkũ tondũ Miriam nĩ mũcirika witũ na Miriam nĩ ũmwe wa kĩama kĩa Widows, a very powerful and acting member wa kĩama kĩu, na nĩ njũĩ Widows a JCM megũkũ. Nĩ mũkire? Tarũgamai. Amen. Miriam akoragwo arĩ mũmemba wa kĩama kĩu na nĩ aroragwo wega na akanyitĩrĩrwo wega kũu. Ngai aromũrathima nĩ tondũ wa gũka. Amemba acio angĩ a JCM megũkũ? Tarũgamai nĩgetha nyone kana nĩ ithuĩ aingĩ. Amen. Mwĩhũrĩre irũhĩro wega nĩ tondũ wa gũka kũrũgama na Miriam. Tũtinacererwo nĩ gũtũrĩka tuma mathiko mũcirika witũ Ruzete na mũtumia wake. Twateng'era ta ngari cia mahenya twĩna gĩtonga twauma kũrĩa Mũgoiri nĩgetha tũkinye. Bishop twakwĩrorera kĩhunjio gĩothe, hatirĩ kĩhunjio gĩa tũhetũka, twakwĩrorera gĩothe ũrĩa wothe wahunjia tondũ tũkwendaga gũka tũkĩonaga harĩa mũkinyĩtie. Na ndinoka niĩ gĩikaro gĩkĩ tondũ ndiĩrĩga. Gwĩciria gatagatĩ ka andũ arĩa maigire kĩrĩko kĩao hĩndĩ ya mathiko ma mũthũngũ, gwĩciria niĩ ndĩ ũmwe arĩa matahenanirie. Niĩ mũciĩ ũyũ ndiagaga ona ndarĩ gũkũ last week tondũ ciana cia mũthũngũ ndigetĩkĩra ciage gĩa kũrĩa, iremwo nĩ gũthoma, nyũmba ĩno ĩrengwo thitima kana marengerwo maĩ o hamwe na mamu wa mũthũngũ. Rĩu niĩ Bishop ũgĩtara andũ arĩa maigire kĩrĩko kĩao na matiahenanirie mathiko-inĩ ma mũthũngũ, niĩ ndĩ ũmwe wao tondũ nditĩraga mũciĩ ũyũ. Na ingĩ na wiki igĩrĩ itokĩte nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩtekũigua wega tondũ nĩndendaga kwaria ma. Mũthũngũ arĩ mũrata wakwa ndangĩtarĩria mũno, no ciugo ici ndĩrenda gũcithomera ya Gatũndũ. Ciugo ici ciaragio nĩ Paul akĩarĩria kanitha wa Roma. Rĩu naniĩ ciugo ici nĩgetha ngoro cia andũ aingĩ ihone nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno andũ a Gatũndũ, na nĩ mũĩ nĩ ndĩmwendete na mũtingiuma na athome wakwa ndĩmũhũndũre. Na rĩrĩa mũgoka JCM mũkamenyaga nĩ kwanyu, hiyo ni D2 imeomoka. Bwana asifiwe sana. Amen. Paulo akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 1:8 gũikũrũka. Na ici nĩcio ciugo iria ngwaria tondũ ndikwenda kwaria mũno ũmũthĩ, nĩ mũthenya wa kũririkana mũrata wakwa Woma. Ciugo irauga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kanitha ya Gatũndũ ndĩrarĩria, kanitha wothe wa Gatũndũ tondũ niĩ ndiatungataga Mũthũrũmbĩ na Cathedral, ndatungataga diocese yothe. Atĩrĩrĩ, Paulo ĩno nĩ Roma 1:8. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũcokeria Ngai wakwa ngatho ndĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩ ũndũ wanyu inyuothe, tondũ ũhoro wa wĩtĩkio wanyu nĩ ũkinyĩire andũ othe. Ngai ũrĩa ndungatagĩra na ngoro yakwa yothe na ũndũ wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Mũrũwe nĩ mũira wakwa atĩ nĩ ndĩmũririkanaga hĩndĩ ciothe mahoya-inĩ makwa. Nĩ njũragia Ngai atĩ angĩtĩkĩra ahotithie njũke ndĩmũcerere kũu kwanyu, nĩ ũndũ nĩ ngoragwo ndĩrirĩirie mũno tuonane
ndimugaire kiheo kia roho niguo mugie na hinya. Uria ndirenda kuga ni tuteithanie. Inyuĩ muteithio ni witikio wakwa na niĩ ndeithio ni witikio wanyu. Ariũ na a ithe witũ, nĩ ngwenda mumenye atĩ ndanenda kũmũcerera kaingĩ, no harĩ ũndũ ũtũire ũgiragia gwĩka ũguo. Nyendaga kũmũcerera nĩguo ngĩe na rũmĩrĩri gatagatĩ-inĩ kanyu, o ta ũrĩa ngĩte nao gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ a ndũrĩrĩ. Rĩu ngaremwo nĩ gũka tondũ ndagĩa na rũmĩrĩri gatagatĩ kanyu, aya amwe maga andũ a kũhunjĩria. Ũndũ ũcio nĩ ũgiragia atĩrĩrĩ, nĩ ngũigua ndĩ na thirĩ harĩ andũ othe arĩa mathiĩte na mbere na arĩa matathiĩte na mbere, arĩa athomu na arĩa ahutĩki. Nĩ ũndũ ũcio nĩndĩriragĩria kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ ona inyuĩ arĩa mũtũũraga Gatũndũ. Praise the name of the Lord. Icio nĩcio ciugo ciakwa kũrĩ kanitha wa Gatũndũ. Nĩndĩmũhoyagĩra. Mahoya makwa ngĩmahoya nĩndĩmũhoyagĩra. Na arĩa manjaragĩria nĩtwaranagĩria. Praise the name of the Lord. Kũrĩa ndathire no kũhunjia, o ta ũrĩa rĩngĩ nao mareka atĩa? Marahunjia. Reke niĩ njugĩrĩrie mwena ũrĩa, arĩa angĩ nao maugĩrĩrie mwena ũrĩkũ? Mwena ũyũ. No rĩrĩa ndarora ciana ciakwa ta njoga, ndarora Gĩthae, ndarora andũ arĩa othe ndanarũgamĩrĩra Gatũndũ nĩgetha matuĩke mũndũ, ũhoro ũcio Bishop nĩ ũnjĩkĩraga hinya. Na Bishop nĩ wanyandĩkĩire message, na we ndũngĩmenya ũrĩa message ĩyo yanyũmĩrĩirie. Bishop Gatoka nĩ anyandĩkĩire akĩnjĩra, ngiuma kanitha wa Cathedral, ndona ihiga rĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku nĩ ngũhoyagĩra mũno ma, na ngakenio nĩ wĩra ũrĩa watigire waruta diocese ĩno. Na ndiaũrĩkirie diocese ĩno rĩrĩa mũkanjigua ngĩka ũndũ, ndũkanamũmakie, ndũkanamũgie, tondũ ũrĩa ndatanyĩte gwĩka no nginya ngarĩkia. Praise the name of the Lord. Tutikahane a Kristo arĩa maiguithanagĩria ngoma ũrĩa mekũhũra, no matiguithanagĩria Ngai ũrĩa metungata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona ndamũrwo Bishop, tondũ mũthĩgi nĩ ndagũrĩte, nĩ ngaũceria diocese, tondũ nĩ toguo mweriragĩria. No ngaũceria gũkũ ũguo ndĩũcerio, na korwo ngũikara mwena ũyũ wa nja, njũke na gĩthii gĩakwa kĩa mwena ũrĩa njere, ithe tiguo, nĩgetha mũkaigua. Na nĩ ndĩmwendete, na Ngai nĩoĩ nĩ ndĩmũhoyagĩra, na nĩkĩo ndoka mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndinoka tondũ nĩ mũkire, niĩ njũkire tondũ nĩ njũkaga. Are we together? Niĩ njũkire tondũ ũguo niĩ ndoka kũmũnyita ũgeni gũkũ gwitũ. Ũguo inyuothe kuma Bishop mũigue mwĩ mũciĩ. Niĩ njũkire kũmũnyita mũigue mwĩ mũciĩ na mũigue mũiganĩire. Arĩa mangĩenda direction, ũngĩenda gwĩteithia nĩ na haha. Rĩu ithe mũndũ akĩrĩ kwao ndakĩragĩra andũ mũciĩ. Rĩu niĩ ngwenda gũkiuga Mwathani amũrathime andũ a Gatũndũ, na mũmenyage JCM no kwanyu mũciĩ. Kũu nĩ Ngai ũhoyagwo o ta ũrĩa kũhoyagwo kũrĩa kũngĩ. Na maguta no ma Idi, mũtikahenio nĩ mũndũ. No rĩrĩa mũkerwo mũine nyĩmbo cia Sayuni mwĩ Babylon, mũgacuria ngita cianyu mĩtĩ-inĩ. Mũtikanaine rwĩmbo rwa Sayuni Babylon. Na mamwĩra mũine mũkamera nyĩmbo citũ tũcinaga tũgĩtwara magongona harĩ Ngai witũ. Tũtigũcina twĩ ũkombo. Nĩtũĩ no tũmũinĩre mũtũrekererie, nĩtũĩ no tũmũinĩre mũtweherie njũĩ-inĩ ici cia Babylon, no nyĩmbo cia Ngai witũ tũgũciga Zayuni tondũ nĩ nyĩmbo cia magongona. Andũ a Gatũndũ mũngĩkerwo mũine rwĩmbo rwa Zayuni Babylon, mũgacuria ngita na mwĩre guoko kwanyu kwa ũrĩo, ndaina rwĩmbo rũrũ guoko gwakwa kũriganĩrwo ũrĩa ngita yahũragwo. When you will stand up for Jesus, he will stand up for you. When you will stand in for Holy Spirit, he will stand in for you. Praise the name of Jesus. Rĩu na gĩtĩo gĩkĩ kwenda gwĩta Bishop wakwa wa mũciĩ, nĩgetha nake akĩnyite Bishop mũgeni wake ũgeni na ũtaratara ũcio githĩ ti mwega. Rĩu Bishop elect ete Bishop installed, the current Bishop of Diocese of Gatũndũ. Amen. So ladies and gentlemen, shokani moko manyu tunyite ũgeni Right Reverend Bishop Gatoka.